ya pili Thick Road. Tukoigana wega muno makiria ni uguburathi na mbere na kurorera Kameme TV mugithi wa ruriri is the Kegwa Outdoor Arena. Jeta First Officer Jeff Njoroge Kegwa. Huyu huo twena DJ Kariz mwenyewe. Bora wako magarita muno makiria. Tunasema ni asante sana. Ni yule ambao wetu mgetuhora support. And now East African Breweries once again namarugoreti shuva jero ya plastic. Nigetha wakorwo ki-enjoy kinywaji giaku uria kwagiriire wakorwo wikeneire wi nyumba uhurukite ukirorera okorwo ni series okorwo ni thenema ukiona okorwo ni habari okorwo ni kigwa kuhihwo muri urakwa ugitwerorera tunasema ni asante sana utwire woni waku wegie shuve no jeruri okorwo yucemanitie nayo ri urona ihana atia ni thiini wa 1182 thiini wa Twitter at Kameme TV Kenya thiini wa Facebook page at Kameme TV Official utohe woni waku nigetha tukirikia show before turikia show nituko tukireana nituko tukikunengera iheo mama nituko tukikunengera iheo mama kuma EABL andu meko makihotania thiini wa SMS thiini wa Facebook thiini wa Twitter Maruba kompani mega muno makiria woni waku wegie shuve no jeru ya EABL ni uriko. Yes, maruba kompani mega muno makiria asante sana. Ane troiga ne giri 50 dina giri magada mere haha mhukoine 50,000 Kenya shillings, 200,000 Kenya shillings goshika ya dia maitambana omodo ainuke na 50 ni hudhu 40 30 041 hiyo ndio M-Pesa paybill wekere shilingi igana rimwe account name ni Kegwa in a short while ndio twina muhotani tuko tukimuhurira thimo nigetha tuigue kana ni anyita besha icio tuigue woni wake hari ari amecheza namna gani. In the meantime mugunda kuria Naikuru AMG Realtors gakwira ati ni hari Naikuru kwenda pipeline na deposit ni shilingi igana rimwe balance unalipa in the next 3 months. Na wega ni ati AMG Realtors andu aya ti broker mendagia kiria giki yao na ninge mena undu witagwo money back guarantee uguo kuga atiriri wona wagura mugunda and in 60 days tunegeretwo your title deed uracokerio mbia ciaku farifari bila kusumbuana aya metagwo AMG Realtors makoretwo thiini wa game for the past 8 years makoretwo makiendia mugunda na nyukie kuria hapa yani Kenya nzima AMG imetamba kutamba tunasema ni asante sana. And gona hena mundu warihwo shilingi 50,000 Kenya shillings niakorwo arihwo nituko tukimuhurira in a short while. And berenene gorwo kirora mundu gwitwo shilingi 10,000 metagwo Talasha manane na shilingi 10,000 M-Pesa paybill ni 166877 166877 account name Mogithi wekere shilingi igana rimwe peke yake tukunengeria shilingi 10,000 yani mambo ni mazuri leo shilingi 10,000 kuma kuri Talasha M-Pesa paybill wekere shilingi igana rimwe utume kuri 166877 maundu mako manimega muno makiria Naikuru turoiga AMG Realtors and the Hare Nakuru Heritage Phase 2 50 by 100 is 399,000 shillings. Horera mati ni thimo 0716 horera mati ni thimo origi 0716 490 653 kana utume kiugo Nakuru kuri 40299. We get their website www.amgrealtors.com. Once again www.amgrealtors.com www.amgrealtors.com. Once again horea matini thimo 0716 490 653 maroba kwa manimega muno makiria. And ororege East African Breweries
Nimarugoretie cuba njerũ ya plastic. Maũndũ makwa marĩ mega mũno makĩria, yani they take care of the environment. Ona makwa magĩkũrũmbũiya wega mũno makĩria, tigũtinda atĩ kuonete ireti irathi kĩamba koro. Acha, sasa imekwisha. Ingia kwenye klabu, chukua take away, songa mbele. Tondũ thaa ici rĩ, irabu nĩ hinge. Na nĩũrenda kũburudika baada ya kazi. Ndũthiũhurie ĩno ya plastic. Onokorwo nĩ Tusker Lager, Tusker Cider, Pilsner, K. Tembea nayo nyumbani. Na no harĩa ũgũthiĩ kũnyuĩra. Okorwo ũgũthiĩ kũnyuĩra gĩthaka. Thaa ici nĩkũhinge. So, nĩ ũndũ wa take away, na ningĩ maũndũ maya ma COVID, East African Breweries nĩmakũrũmbũĩtie wega mũno makĩria. Makũnengereria, ti atĩ no makorwo na empty. Atoka iru di na empty, dikota kũnyua kanyamũ, gwĩka atĩa. No! East African Breweries makũrũmbũĩtie wega mũno makĩria na cuba ya plastic. Burudika na kinywaji yote kuma East African Breweries. Ikira harĩa ũraingĩra, onoko harĩa ũthiaga kuoya, ndũthiwoe onoko nĩna. Wĩ Friday, tuoe na ũinũke mũciĩ. Ũinũke tene. Ndikũinũka tene atĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Atĩ njinũkĩte tene. Thaa cigana? Ndakinyire 3 rũcinĩ. Nginyire mũciĩ. Kana hihi ũkiuma mũciĩ rĩ? Nĩguo andũ marathiĩ kanitha. Nĩguo. Aingĩra ya ũhĩtũkĩte. Yani ũrathiĩ nginya ta ũraconoka. Morning. Au dress. Ndenda rĩrĩ. We gathĩmbĩ, thiĩ ũndehere thimũ ya Lawrence thaa ici. Ũhũre thimũ ĩyo thaa ici nĩgetha ũhotani ũcio rĩ. Tũkorwo tũkĩmũigua. Kamũira mũhotani tũmenyete nũ rĩ. Tathiĩ na mbere hau. Tũingĩre harĩa social media. Ringa. Tũtambũre njeci iria ingĩrĩte gũkũ. Na hena ndũmĩrĩri ngũtũmĩirwo ya mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ. Aretwo Gacha. Gacha wa Njeri rĩ, ekũrĩa mwena wa Gathara-inĩ. Gacha. Gacha. Kana Gaca. Ekũrĩa Kasarani Chris City Ward. Arauga ahurũkĩte mũciĩ na arauga mũgithi iko top sana. Onake ndĩramwĩra thiĩ harĩa mwena wa thimũ yake, harĩa mwena wa M-Pesa. Athiĩ harĩa mwena wa Tarasha Enterprises, hau ndũgũthiĩ M-Pesa paybill. Wĩkĩre 166877. Account nĩ mwandĩke mũgithi, amount ũgwĩkĩra ciringi 100. Ũcoke wĩkĩre pin number yaku, ũkorwo ũkĩhotanĩra kana kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ gĩa kwĩhotanĩra ciringi 10,000. Na ciringi ici 10,000 tũgũkorwo tũkĩhe andũ erĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tukĩingĩra harĩa mwena wa Facebook nĩ ngwenda kuona mũndũ wĩtagwo Kauja Kariki arauga ekuo mũno sana. Ngona mũndũ wĩtagwo Engineer Tasha akopandia Naivasha. Rahab Dongo na kuona sana. Mũgĩ wa Rukarao Jesse Chege. Hena Ken Rogers da Santos arauga kondani sana. Kairĩtu ka mwĩhaki Moas wa Mũgĩ kũrĩa mwena wa Karagita. Hena Nancy Karaja, John Mwangi na kuona sana. James Mundia kijana msafi arauga all sub stage ya Ebu ekuo mũno. Samuel Wachira arauga kwe mũtambo-inĩ mũno. Monica Bonina kuona sana. Esther Muchai dereva moyo wa Yushop. Ngona kama gĩtarĩ wa Tumaini. Juthubu Gatogi msafi na kuona sana. Hena Guru wa Keiro. Ngona Munyere wa Waya Ares Buthia kondani sana. Dennis Maina na kuona sana. Hena Naf Dongo. Muraya Michael Muriama Kosaidi ya Kikuyu arauga kondani sana. Francis Godi Kafue. Hena Agiwa Mureithi Chagi wa Cookies kũrĩa mwena wa Kariobangi Industries. Hena Gĩkonyo Mũciri Gĩcũrũka wa Kahũa Raini na kuona sana. Mirka Samuel. Hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo J akondani sana. Pato Patiz Mwai Mwafrika. Ngona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Jerry Charagwe kwa mũtambo-inĩ. Ngona JJ Transformer na kuona tena sana. Na tũrakũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ no wĩhotanĩre ciringi 10,000 kana ciringi 50,000 na ciringi 50,000 cigũkorwo cikĩheo andũ ana, nacio ciringi 10,000 cigũkorwo cikĩheo andũ erĩ. 10,000 nĩ eretwo Tarasha Enterprise na ũrathiĩ harĩa mwena wa M-Pesa paybill, ũgathiĩ ũgekĩra paybill number 166877, account name ũkandĩka rĩtwa mũgithi, ũgacoka ũgekĩra ciringi 100 100 bob. Ugacoka ũgekĩra pin number yaku, ugakorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ gĩa kwĩhotanĩra ciringi 10,000. Ũguo tũkĩrĩkĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩtuga andũ ana na ciringi 50,000. Coka tutuge andũ angĩ erĩ na ciringi 10,000 mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana, tabarĩra tiĩngĩ nĩ yake gwa kũhihwo mũrĩo na kuona sana. Wewe mwega. Wĩtagwo atĩa?
he kindu wona thimu-ini wona ki wona ciringi 50,000 koguo ni ukenete muno makiria umite ku Nyandarua kwerwo atia thengio muno waigate witagwo atia marĩtwa maku Rahab Nduta Mundia thengio muno na Ngai akũrathime no thi na mbere na guthaka ota hiko bifo gutukite ri turikitie show ri wata gukorwo kindu kana ciringi ingi 50,000 niguo. Thank you and God bless you. Asante sana. No akaigua ndatigaria ahotani angi atatu nigetha makorwo nao makindu kana o mundu ciringi 50,000. Njira mundu atiriri ungihota mbeca ici ri yes ririkana kuruta gacunji niguo 10% ya 50,000 na mbeca cigana ithano agiko Ngai ni akuhe 50,000 ri uraigua hinya gucokia ciringi 5,000 gucokie 5,000 uguo mundu raugaga ati cinyongagirwo haria mita-ini ri wacoke kuga uguo niguo now nituraiga uhoro wa tuthi na mbere na kweria mugundu aya metagwo AMG Realtors. Yes Martin ri Martin ri ndirakendia mugunda haria kuria Naikuru handu hetagwo Nakuru Heritage Phase 2 inoguo no rendio 399 ugakorwo ati uracokerio ciringi muzio karieko niguo inoguo uyu na ciringi no kiongerera ukirie fare ona ningi ri unginengerwo ciringi 999 ri wongerere ciringi imwe ri ukiri na kiria iyo ti milioni ngima. Very good. Ejihoru. Na ndingiko milioni itari na ciringi. Noguo. Yes. Kegwa! Ohi huaborio! Betsago AMG Realtors and once again 50 by 100 399,000 shillings na mena 60 days money back guarantee on title deeds. Nikugate wona wagura mugoda waego shokerio biashia waego negero title urashokerio biashiaku how after 60 days. And once again Horea Martini Thimo on 716-490-653 Bitaboine ya Kameme TV Budegi Waruri. It's live from Raptor Sounds Mountain Mall Thika Road, Kegwa Outdoor Arena. Jetta First Officer Jeff Njoroge. And tonight we have Sabido, we have Dr. Eddie Gathenge. Maudo Kwagera Nagadina Beda Kwira Terere. EABL. Nimarugoreti Yashuvachero ya plastic. Wadi wa kunioreko. Woni waku ni uriko wegie cubeno ya plastic kana hihi okonyesha manetie nayo oi uramiona atia unajihisi vipi maundu maikarite atia convenience ihana atia kabisa. In the meantime gwire ati tuko tukihana iheo watu ma SMS kwitokera 21182 and once again they ni wa Facebook page they ni wa Twitter. At the end of the show, kuma AEEABL. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, once again, welcoming Dr. Eddie Gathenge. And once again, is 403041. Account name Nekegwa ekera ciringi igana rimwe no waigua mwiritu ucio ni ahota ciringi 50 ndatigere ri 150 nimebakisha wengine watatu bakorwo makeinuka na o mundu ciringi 50,000 maundu kwagira theini wa Kameme TV Muthegi wa Ruriri. Mambo ni mazuri tena sana zaidi. Itakuwa vipi? Chua! Haya Dr. Eddie Gathenge mzee wa kazi. Iko wapi mic? Mpatie mic. Mpe mic. Very good. Once again, before Eddie gets ready, it's 403041. Account name Kegwa. Wekele shilingi igana rimwe. Okoroke kana shilingi 50,000 nimebakisha wengine watatu. Maundu mako maribega muno makeria. Twende kazi, daktari wa muziki Dr. Eddie Gathenge mzee wa kazi. Obodo nikutaka kubia tu nero korago hana video ine. Wina kihara ndura kiuga.
Karibu sana Dr. Edgar Thenge. Okorwo wĩ mũciĩ mũhũrĩre karũhĩ. Okorwo wĩ mũciĩ mũhũrĩre karũhĩ. Well done, well done. Thank you. Nĩtũramũnũra mũrahũra rũhĩ mwĩ mũciĩ. Thank you mũno makĩria, asanteni sana. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa kwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria matua kũrathima ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ rathimĩra wĩra wa moko makwa Kenereruka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa kwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Ĩni Jabesu aciarirwo aciari makĩmũtua ruo Jabesu akĩrĩra Jenjeria rĩtwa na ũnjererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa kwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ hinya ndarĩ mwende tarakeri-inĩ Jakubu mũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra Kĩrathimo gĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona arĩ mũrege ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa kwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩũndũ waku tu wendemi ndamenya ndĩratũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene ici nĩ kĩndũ gĩtarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko tinie nĩ gĩkũyũ igire Ngoya mbũri-inĩ 99 ngũracĩrie Nĩkĩo ngoya mbũri-inĩ 90 ndacĩria aciari matũrathime Yatũire ngomaga ngari-inĩ mbendirumu ndiramĩonaga Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia monini ndani Na imagine tigano maina wayangira-inĩ tũcemanirie Kĩndeithia gũkiria ngita ndebetie Wambũira ndani Nĩkĩo ngoya mbũri-inĩ 99 ngũracĩrie Nĩkĩo ngoya mbũri-inĩ 90 ndacĩria aciari matũrathime Twĩre ironda tifungo tukĩrwo ngiumĩra wĩra Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia monini ndani Na imagine tigano maina wayangira-inĩ tũcemanirie Akĩndeithia gũkiria ngita ndebetie Wambũira ndani
Ekiongo ya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie. Ekiongo ya mbũri mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Ngũkũririkana mũno ngoima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi wanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa ngomba thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa ngomba thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa. Mwendwa jambisha yaku ikana yaku enanie ndarekerie nayo nderorie gũgakĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru ũmathayo mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa ũmathayo mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa. Shaine yaku gorokoa teka mwendo tukotuike muthenya ui tukagoemberia mwendo yanageria kaero ũmathayo mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa ũmathayo mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa. Mwendwa ndirĩ ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ndirĩ ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa wanyona ndĩnyitĩte rũthĩra mwendwa ndĩtiragia ũrĩa tũgakũrania. Mwendwa ndirĩ ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ndirĩ ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa wanyona ndĩnyitĩte rũthĩra mwendwa ndĩtiragia ũrĩa tũgatũrania. Niĩ gathengera cirũngũra twarie no cia mwenake mwĩre ndirĩ na ũru maũndũ makwa ndiarageria nduma-inĩ nĩngũkwĩra wenda kũmena ũmene ona wamene gũtirĩ muoyo kae watuĩkire wanjirũkĩ wĩra waku na kũithia rũme Jesi mabana maitũ wona magũkania mera atĩ ndũraigua gĩkũyũ gĩkore ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda ũgacenjia wamenya maisha nĩ maku. Nĩ ihinda iraya ciroto tũrĩgaine ndũire nyendaga kũmenya kũrĩa ũtũire maitwara njĩra atĩ ũtũire gĩcagi wĩra waku na kũrehe arũme nyũmba gũtirĩ kimio tacenjagia mũthuri watuĩkire wanjirũkĩ wĩra waku na kũithia arũme Jesi abana maitũ ona magũkania ũmera atĩ ndũraigua gĩkuũ gĩke ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda ũgacenjia wamenya maisha nĩ maku ũgacenjia wamenya maisha nĩ maku. Ona ndũrĩ thoni cirũkana rũkothero ĩgathigara mbere ya baba na maitũ nĩwatũma gũthe maitũ itekwenda gũkinyĩrĩte
Wete wandogereria ndogo Ugikasoma sirotare buruari Iwatwekire wajiroke Wira waku koithia rometesi Abana maitu Ona magokania Omera atewe nduraigua Gikuyu Gikore okwenda Na wikare ore kwenda Niwacenjia wamenya maisha ni maku Niwacenjia wamenya maisha ni maku Nihida iraya cihototie rĩnga-inĩ na iria nyendaga kũmenya kũrĩa tũire maitwara njĩra atĩ ũtũire gĩcagi wĩra waku no kũrehe arũme nyũmba gũtirĩ kimio tacenjagia mũthuri watuĩkire Wanjiru wĩra waku no kũithia arũme njeci abana maitũ Ona magokania Umera atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ Gĩkore ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda Ndũgacenjia wamenya maisha nĩ maku Ndũgacenjia wamenya maisha nĩ maku Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩna Mundu kwendete Mundu gwĩciragia mawega Kĩhoyaga kũhoera wega Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩna Ta kũmenya he mundu kwendete Mundu gwĩciragia mawega Kĩhoyaga kũhoera wega Haya kũrũga Wanjiru nĩngwendete na ngoro yothe Haya kũrũga Wanjiru nĩngwendete na ngoro yothe Njiguaga ũrĩ mũrwaru Ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ Nikorora nagĩrwo Ndakororĩra tondũ wĩ mwega Njiguaga ũru wĩ mũrwaru Ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ Nikorora nagĩrwo Ndakororĩra tondũ wĩ mwega Haya kũrũga Wanjiru nĩngwendete na ngoro yothe Haya kũrũga Wanjiru nĩngwendete na ngoro yothe Njiguaga ũru wĩ mũrwaru Ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ Nikorora nagĩrwo Ndakororĩra tondũ wĩ mwega Njiguaga ũru wĩ mũrwaru Ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ Nikorora nagĩrwo Ndakororĩra tondũ wĩ mwega Haya kũrũga Wanjiru nĩngwendete na ngoro yothe Haya kũrũga Wanjiru nĩngwendete na ngoro yothe Ngĩtangĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa Gathoni Airĩtu Kairũ Gaceke na Njĩrĩta ya Morana Na thenya ya mũciarĩre wa Werũ ndũnjathĩrĩre Yonanĩire na Gathoni harambĩ-inĩ arĩ Nyĩrĩ Atongoretie kwaya ya cukuru ĩrĩa thomagĩra
thoni nĩngwenda ũtuĩke wakwa wa mbere. Saga wa cookies mũtamania kĩanĩrĩra kiugaga thenge kaingĩre ĩkau mũingĩ ũgĩtwa gũikaikania ciana cioyagwo na igũrũ tũrĩa tũnini tugage ndandi ndwaraga mũgeithie ndegarekeire rũrĩngũ atongoria magĩkena yathamia kanua kwĩgayaga thoni ndakericũkwo hĩndĩ ĩyo nĩguo gathoni anjĩrĩire ko mũciĩ gathoni nĩngwenda ũtuĩke wakwa wa mbũri. Nginya rwĩmbo rwa mũthia ndiahotaga kwĩgarũra nĩ mũingĩ kũhatĩkana nginya harĩa twainagĩra nayo ngoro yahũraga ho kairĩtu ti gathoni tũkiumĩra ndakorire njetereirwo nĩ gathoni na kwaya yake rĩothe ngĩmageithia magĩkena hĩndĩ ĩyo nĩguo gathoni anjĩrĩire kwao mũciĩ gathoni nĩngwenda ũtuĩke wakwa wa mbere. Yeni nĩ sori mũno mũirĩtu wa Kangemi kũwendeti njũke na ndiokire ĩrerirwo nĩ arakarire mũno ndeka mũthenya ũngĩ nĩngoka nĩngageria mũno na ndigatĩra nĩngoka hingia kĩrĩkanĩro nĩngoka hingia kĩrĩkanĩro. Mũthenya ũcio oigĩte njũke Kangemi nderire mũtumia nĩngumagara nderumba igoti nake akĩgĩa na njika ondaiga nyume ngero tambaũke ondaiga nyume we gũgĩtuka mata tũigĩthie ciothe gũgĩtuka mata tũigĩthie ciothe. Ndĩra ũrĩte thimũ kwĩre pore ũraiga ndũkũmĩoya nĩkũmũrĩka anjĩra koro nĩwe ũngĩkirie tie mũtumia hingĩte nyũmba na rũĩ ĩna ngekĩrĩrwo kabiũ ndikoime nja ĩna ngero ndaima kũu ndiga wewe ĩna ngero ndaima kũu wewe. Sori mũno mũirĩtu wa Kangemi ũigua ndwakomire mũthenya ũcio ona tawa gwaku wareirio gĩa kana ũngarĩire ũĩ no ngũka ĩna matumbĩ warugĩte maingĩ hĩndĩ na nyũmba yothe ũkagemia we ĩna nyũmba yothe ũkagemia mĩtamba. Nĩũkũririkana nawe ndũgũkĩonga ndĩrire tũcemanie kwanyu mũciĩ nĩndamakire na ndigatiga kũmwewe. Mũtumia ũrĩa waciarire mami igongona kĩmwenda ngaigua gũthũia nĩndathiaga gwa cũcũ ndiakũmũcerera ndakinya ngero gwa cũcũ taikara
Tusasoka na nyumba kandutera ita Arende ya jamba nini magego ndinamo Igikudina kane oke yori yoshuru Igo mwere waka ega komo tambubue Yesoso na inaro anuantia kere la mami Areka ire tuka nini agekaru kaisuri Kondunia ndaga kore na sieko iria jaga Yautugo majega te yumaga ikuriro Yakana ye usera na tomwana muno Igana jo iye inendekana uiteka Atikana diorori gakinya madanga Yeke moko manesi kasumbuwa ya musi Yendi ndora motumbi ole wasiarire mami Igokora ndake mwenda kaigua gomonoia Inagiaga wasusu nyoko moserera Dakinyake oga susu taikara Susu gasoka na nyumba kadutera ita Arine ya jambani ni magego ndinamo Ilikuni na kaneo keyori ya choro Aiga mwere waka ega komo tambumwe Rodie watoto Yesoso na irero anuatia kerera mami Areka ire tuka nini agekaro ngaisore Ondu niendaga kore na sieko iria jega Ayajugo maje ate yumaga ikuriro Yakanagia gusera na tomwana muno Igethanjo iya ivendekana egoiteka Atikana diorori gakinye madanga Weke moko manisi gasumbuwa ya musi Yendi ndoraga mutumi oria wasiarire mami Igokora nake mwenda kaigua gothoia Indathiaga gwa cucu nioko mucerera Gakinya ngeroga cucu taikara Ijarine ya jambanini magego ndinamo Idikunina kaneo keyori yoshuru Aiga mwere oka ega komo tambumu Inde mwandeka mwana kanini Imaito ne anjeraga Ora mojo koranga na ihenya Iyo kanini nokuru Maito vito ndika mutaritwa Nandika mutengora Imwitaga keni wanyoneire Ngai yako ayakeri Yukivyo ega ni maito wakwa Akejugagia muno Yukarega na makaimeri gathenge Inano kionjiga no Maito vito ndika mwitaritwa Inandika mutengora Imwitaga keni wanyoneire Ngai yako ayakeri Tiga gweta nyokwa gatumia Utondo ni ainamirire Tiga kona ikaranunga Onawe wakura ndugethembaga mũrumbe Maito vito ndikamwĩtarĩtwa Irandika mũtengũra Imwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa yakeri Iganyĩta nyokwa gatumia Gĩtondũ nĩainamĩrĩire Tiga kona ikaranunga Nĩakũrutire mwĩrĩ Maito vito ndikamwĩtarĩtwa Andika mũtengũra mathi Imwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa yakeri Gathĩmbĩ Ucio utakĩrĩrwo kohe Iunegenagia nyina
rũrĩrĩ rũkove gũtarĩ wewe ũmbire mũrundu maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwa na ndikamũtengũra mami ĩgwĩtaga kĩoni wanyoneire ngai yakwa ya kerĩ kwenda maũndũ mega amatekere maigũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe kwenda maũndũ mega amatekere maigũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩũhiwĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩũhiwĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya Kuma mothe mwendwa nĩ ndarega kwaria nongĩ rĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo nĩ wandĩra cianyu nĩ ndarega na ndikwenda ciũria ũnjĩraga ũyũ nĩ kacini yaku na nĩwe ũcio watwarwo rũmande andũ ũira warutwo igoti-inĩ maratheca ndakaga nĩ ũndũ waku ĩpande mwana thiĩ nake ndĩ mũrwaru na rĩkorwo nĩ gũtwarwo kamĩtĩ nĩ ndarega igũcoka na thutha ona ĩciarega nĩ tũire ithe nĩkĩo we ũhoyaga rũtha agũtware mũgithi ngarĩ oirĩrwo ngoiga nĩ kĩrũmi nĩ ndarega ona mũgithi ũcio hĩndĩ niĩ watuire kĩrimũ kĩa wendo andũ aya njuru makinyĩtie ũmĩrũ ũndũ ũrĩa tũcemania nake ũyũ nĩ wa tata na ũyũ nĩ wa mama ateni nĩ wa tũtũ na ũyũ nĩ wa guka Werireria kugura mugunda ni wega kwiyuria mugunda uyu wiha urendio no noratanya gwika atia naguo na nikio AMG Realtors tugucaragiria migunda miega miena-ini itiganite ta Emali, Abadeas, Nanyuki, Mai Mahiu, Malindi na Isinya na riu twina mugunda utangĩtigithia mwena wa Naikuru niguo uretwo Nakuru Heritage Phase 2 uria wi barabara-ini ya Naikuru guthie Pipeline 50 by 100 turakwiriria na thogora wa ciringi 399 tu. Turi na 60 day money back guarantee hari uheani wa title deeds. Kwigwatira broti yaku hura thimu 0716 490 653 warie na Martini kana utume SMS ina kiugo Nakuru utume kuri 40299 kana utucerere rurenda-ini www.amgrealtors.com. Gura mugunda waku umuthi wihonokerie kindu kingiguteithia rucio. Fear, panic, anxiety, our lives at risk. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Our days changed. Counties, towns, homes, our borders locked down. But not for long. For together, we will reclaim our own. Together,
we must unite to fight and protect those we love and those who don't have. This is why we are calling on all corporates and well-wishers to donate to the COVID-19 Kenya Fund so that we can fight this pandemic together. Bega kwa bega, we shall overcome, and together we shall rise. Ye mwane wa maitu anjirite ati uri mugima atene hinya muno kondekia bara na konongoreria nginya nduturumaga na riu uraturuma nginya iria nduru. Ye ingĩokire kwa nyunyu gwakenaga muno ndanaga ta mundu marĩ na nyina nyanyonagia na ciĩko nĩ niĩ mwene mũciĩ nĩkĩo ngũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana. Tondũ nĩ ndaigua muoyo nĩ gũtembea ngoro nĩ igoti kwanja njini ũngĩararĩrio nĩgetha njetie wakiri kuma mũrĩmo arĩa moĩ mawatho maenda caũhe mũthenya ũmwe tũikarĩte thĩ gũkĩra na tũhonoke na matũtige njoi na twageria na matũkĩre moi gĩtũmi nĩ tũkoragwo na matĩ wa munyota amunyota bui amunyota ciothe no nginya icarie wa kũnyothokera maheho kĩndũ amunyota inyotoke maheho kĩndũ amunyota inyotoke wapewe. Ewaweru heho kĩndũ nĩ niĩ ngũkũrĩra na ndũkage kũria ũkĩũria nĩ niĩ ngũkũrĩra kayo nĩ twathire mĩciĩ twethaga irabu-inĩ wa munyota amunyota bui amunyota ciothe no nginya icarie wa kũnyotokera wa amunyota inyotoke maheho kĩndũ amunyota inyotoke we. Ĩoro mũndũ nĩakoragwo atarĩirwo tũramũcekeire kũnyua nĩgetha kĩhonoke na kĩgeria na makũhonoka-ĩ ndiramũica itathirĩte no rĩmwe igũ irabu-inĩ na kĩgeria na makũhonoka-ĩ ndiramũica itathirĩte no rĩmwe na irabu-inĩ wa munyota amunyota bui amunyota ciothe no nginya icarie gwa kũnyothokera maheho kĩndũ amunyota inyotoke maheho kĩndũ heni uka ciaoha wĩ ciaoha itia kamũtĩ na karatathi ciaoha wĩ ciaoha itia kamũtĩ na karatathi. Twaciarirwo na tũhũkĩre ro hamwe Ngai agĩkũhe kĩũga kĩnene mwĩrĩ naguo kĩũtwara jimu ciĩga ciacenjio gĩthũke itũra mwĩrĩ naguo kĩũtwara jimu ciĩga ciacenjio gĩthũke itũra atũine ciaoha wĩ ciaoha Joni Ngũng'ũ atwĩraga itinoma acokaga atwĩra ndangĩongithia bitia kamũtĩ na karatathi ĩtũine ciaoha wĩ ciaoha bitia kamũtĩ na karatathi rapta. Kwanyu gũtũraga ciama cia thuri unĩte mbũri ya itũra kũgũrũ mũkarĩkanĩro rere mwana mũkonyotomĩte kĩama kĩngĩ mũkarĩkanĩro rere mwana mũkonyotomĩte kĩama kĩngĩ ĩtũine ciaoha wĩ ciaoha Joni Ngũng'ũ atwĩraga itinoma
gacokaga twĩra ndangĩongithia Vitia kamote na karatathi toine ciao Oi ciao Vitia kamote na karatathi Ona ndũrĩtho nĩũgĩtũinĩra Vitirĩire tothi ndĩrĩ mũrĩre Na twakwĩrwo gũitha gũithia ngĩnji Gatwĩrwo na ingĩ o haiti noma Na twakwĩrwo gũitha gũithia ngĩnji Gatwĩrwo na ingĩ o haiti noma Atũine ciao Oi ciao Toni kũmwe twĩra gũiti noma Gacokaga twĩra ndangĩongithia Vitia kamũtĩ na karatathi Tũine ciao Oi ciao Vitia kamote na karatathi Ga? Gane? Gaveke? Ga? Gane? Gaveke? Indira temagu koine mega Neungatagira muno muthabari Ibonigani yakwa ule musheke Wagikire jatu zine gina zine Na kwani wendone umakora ihu Eune eo jina wasiana siakwa Na kwani wendone umakora ihu Eune eo jina wasiana siakwa Weekendi yaromereire Tukame turone biashara ciakwa Tukakumitisa mindo mushoki Nikuona renge wimaitho marendana Na kwani wendone umakora ihu Riu nĩyo nyina wa ciana ciakwa Na kwani wendone umakora ihu Riu nĩyo nyina wa ciana ciakwa Mamati Tumawita oke koerotha Kana noende kunjoini metha yaku Kiwana sawa no kendo yatangienda Na muthabari ndaga gũikia njari Na kwani wendone umakora ihu Ihu nĩyo nyina wa ciana ciakwa Na kwani wendone umakora ihu Ihu nĩyo nyina wa ciana ciakwa Ona mutukane wagomeire muno Mbere arata kwa tendekiro wega Ikwinyirio kie namba ya thimu Nakurĩrwo kĩendeti ya kerĩ Na kwani wendone umakora ihu Ihu nĩyo nyina wa ciana ciakwa Na kwani wendone umakora ihu Ihu nĩyo nyina wa ciana ciakwa Nĩkĩũreraga bengewe Tugatũmakeine makwatigana na mothio karĩa cemukagu Kũria ekarewe ũtuanĩre cira Kamenya waganu nĩ ituĩro rĩako matu-inĩ Kamenya waganu nĩ ituĩro rĩako matu-inĩ Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ Mũthingu na mwaganu Ngai andũtuĩre cira Tiga kwĩbehave ekoraraga matu-inĩ Okorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango Wakorwo nĩ gwaku hinge niĩ ndikanaconya Ona ndũrĩtho nĩũkiuga atĩ ndikona muoyo Na mwakĩrĩ ũkanjina atĩ nĩũkongerera ngũ Ũrauga ndĩ mũmaraya katũhũraga nawe Yũria kanyama mũndũ ũyũ na tiga kũrĩa Yũria kanyama mũndũ ũyũ na tiga kũrĩa Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ Mũthingu na mwaganu Ngai andũtuĩre cira Tiga kwĩbehave ekoraraga
matuine nokora nekwanyu akinyo hike murango akoro nekwako hike nie duka na tonye Angema Nyomba chaya ngirimu wanjamu dhanya na mama hiyo mara wakoro wadia aigana gera hiyo ngiri thatu Gwiye randiroma na kira boroto no yakua onenge tinie mutingo na mugongo etago itina enge igwire ewo mothe muchwaka ngema gutire nguya marika mwene mutingo Bendu tembeza itakeini Yenekege kera iganya bendu tembeza itakeini Eka mangore mutu Tukario nyuone siana Eka mangore mutu Tukario nyuone siana Yeto tieva morana Kimetia na jande kione Betati ya kwa irena Vagora ni maivo Apwena kurutia Oka Yenekege kiona iganya bendu tembeza itakeini Nekege kiona iganya bendu tembeza itakeini Yeka mangore mutu Tukario nyuone siana Yeka mangore mutu Tukario nyuone siana Maya matumbe maya maboyo Zero cookies Maya matumbe maya maboyo Ikono kage kangocho potire maragerio rionge nora ndie moya nege na gai musati urikura
A big applause to Edgar Thengia, the Doctor of Music. Thank you. Thank you very much indeed. We are live from Raptor Sounds. The Kameme TV, Modegi Warore Kegwa Outdoor Arena, and once again, live from Raptor Sounds, Mountain Mall Thika Road, Gorofe Apili. It is Kegwa Kohi Homori, the Outdoor Arena. Nagadina Bena Kweratereri. Yokoroke Konagareri Yareu, Shirigi Girimiro Gwetano. And Samido is ready and ready and ready. Naona ko tayari kabisa. And once again, hena dumetago AMG Realtors. Di amigo da godi Kenya hado yaruma. Na gweriate AMG Realtors. Medagia kiriage kiao adoya ti broka. Adoya medagia kiriage kiao. Na gweriate. Wona wago na mogoda kuma AMG Realtors. Wona okorote dokunegero title. In the next 60 days, Kenya mo etago money back guarantee wakoro ogeshokerio biashiaku negeda modu makoma ni mega mono makeria na gwire ate hena nyamikwa tokuwete kuma korea EABL de tokoria kioria woni waku wegie shuva eno jero erugoretio ni EABL. We all know that EABL are the kings of innovation. When it comes to Koroboya mo Kenya, nyodo wa kwegagara ari mushie o haria hothe ari either ni picnic rori ni gwa kihigirwo korea riu ni hetwo mweke hado kurenya na kireti shuve kigaba korokoro riu ni uguthi haria wetie kira gukenagia weiguo kenete hena Tusker Cedar, Tusker Lager or mako magreta mono makeria ona Pilsner ona Guinness, you know ne shuva the shuva ya ukoroboya we koroboya mane maturigisheirie nigetha ukorwo umekasta rehe tokoririe kioria we woni waku ni ureko kana hihi ni ucemanite na shuva eno jero na toko tukineana nyambikwa we utumite SMS kwitokera 21182 we watuma woni waku or your experience kwitokera our Facebook page Kameme TV Kenya, kwitokera our Twitter at Kameme TV, and in a short while Adwatan meko makino kana mikahoro from each platform. Twitter Adwatan meko makino kana mikahoro, Facebook page meko makino kana mikahoro, or na our SMS platform which is 21182. Our mode yako makino kana mikahoro mama negeda maudu makoma de mega muno makiria. Na gwiriate hena bia toko tokeheana neneani de shirigi girimero gwetano idare hitoku datigaria ado atato aria mekoro makenegero o modo shirigi girimero gwetano na urio gweka nigotuma shirigi ganare mwe kuri M-Pesa paybill which is 403041 account name Nekegwa shirigi girimero gwetano datigaria ado atatu o modo ainuke na shirigi girimero gwetano hwaini wa omothe modo wa mbere ni hotanire aima mutumia tumebakisha watu watatu mainuke na modo shirigi girimero gwetano. It is 403041 wekere shirigi ganare muthini wa M-Pesa paybill 403041 account name Nekegwa. Taris. Yes. Leo mana shirigi giri komi hau. Enyuma na 10,000. Yes sir. Toko heaga andu eri. Yes. Ogo tena shirigi giri mirongo eri. Na shirigi si giri komi turaheo mundu. Yes sir. Urathi haria ma iretwo Tarasha Enterprise. Yes sir. Ugathi haria mwena wa M-Pesa. Wathi M-Pesa ugathi haria ha paybill. Yes. Paybill number urekira 166877. 166877. Account name ukandika ritwa Mugithi. Mugithi ritwa ni urekira account name ukandika Mugithi, amount ugekira ciringi 100. Very good. Eretu Tarasha Enterprises turahe ahotani ere ciringi 20,000 uguo muhotani guthina ciringi 10,000 na urathi haria M-Pesa paybill number 166877 ukandika account name ukandika ritwa Mugithi ugekira ciringi 100 na tukirikiria tabarire no tuko tukituga ahotani ere na ciringi 10,000 o mundu
na tũgagĩkwĩra ũthiĩ na mbere na gwĩtũma tondũ o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩtũma maita maingĩ noguo kanya gaku ga kwĩhotanĩra rĩ toguo karakĩongerereka. Nĩguo. Yes. No mũthĩ reke ngwĩre kana mũthenya wa ira Mama Aida Odinga nĩ arahingirie mĩaka 70, so happy birthday to Mama Aida. And Anne wa Githunguri county to county, happy birthday to you. Thank you very much indeed. So Mama Aida tunasema ni asante sana, may God bless you, Mwenyezi Mungu akuongezee miaka mingi. Happy birthday 70 years, tunasema ni asante na tunasema asante sana. Anne wa county to county, happy birthday to you and your son. Thank you very much indeed. And Gathoni Ziptoria Haria Roiro, thank you very much indeed. Asante, thank you for tuning in. Now, ndeke gucokerere o rĩngĩ ũhoro wĩgi wa mũgũnda ũyũ wĩ kũrĩa Naikuru. Yes. Metagwo AMG Realtors na marendia Naikuru Heritage Phase 2. It is 50 by 100 broti and it is only 399,000 shillings. Wakorwo nĩ ũgũcokerio title deed yaku after 60 days. Nĩ ũgũcokerio mbia ciaku after 60 days. Okorwo ndũkorwo ũnetwo title yaku. Now, andũ aya makoretwo marĩ game-inĩ ĩno for the past 8 years. Na andũ aya ti broker. Mendagia kĩrĩa gĩkĩao. Nĩ kuga atĩ nĩ maigĩrĩra handũ maka-invest. Okorwo nĩ ĩka 50 nĩ ciao. Maybe they have the mother title. Makenyũra ũguo kahora ukenderio kiria gĩkĩao. Mamba kũgũra. Macoka magakwenderia. Right. Kwoguo ti kuga atĩ nĩ kũburoka. Asa. Ti atĩ ngũre piano ĩno kũrĩ mũthuri ũyũ njoke ngũburoke o atĩ mũthuri ũyũ anengere 5,000. Aca. Nĩ ũgũre ũnyenderie. Nĩ ngũre piano ĩno. Ya Jeff. Ndĩna rĩthiti. Kuma kũrĩ Osama Electronics. Yes. Karisi wenda macini ĩno. Nĩguo. Ndigwĩkwenderia. Kani ngaruta pesa ciakwa yaku onekere goka kurihe. Yes. To we ni uragurite ni urarihite na ciaku. Exactly. Akirihega ndugakwenderia gathogora kaiguru nigetha nyone baita. Niguo hurira thimu mundu gwitwo Martin 0716 490 653. Martin ni ahurirwo thimu 0716 490 653. Kana warege kiugo Nakuru utume kuri 40299. Kana wĩingĩre thĩinĩ wa website yao www.amgrealtors.com www.amgrealtors.com. Nĩ woire karatathi 403041 M-Pesa paybill ĩyo wĩkĩre ciringi 100 account name nĩ Kĩgwa. Show itathirite andu atatu nimekorwo makĩinũkana o mũndũ ciringi 50,000. Tutawapigia simu tusikie vile wamesikia thĩinĩ wa mitambo ya Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. EABL nĩ marugũrĩtie cuba njerũ. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ cuba ĩno njerũ ya kuma kũrĩa EABL? They are the kings of innovation when it comes to take care of environment na ũkũrũmbũiya we, especially mahinda-inĩ maya ma COVID. Irabu itahingũrĩtwo. Wewe unaenda mahali unaenda unanyakua yako 5 ama 4 unaenda na burudika. We na ageni na muririkane o keep social distance. Ni marekĩrĩra mũno makaiga social distance is a must. Yodo wa wĩkĩre mask, sanitize, wash your hands and wakorwo wĩmenyereire tondũ COVID is real. We have to take good care of ourselves. Nĩguo EABL maroiga. And once again nituko tukitheana nyami kwa mwaki kuma EABL. We watuma SMS kwĩtũkĩra 21182. We watuma thĩinĩ wa Facebook page. We watuma thĩinĩ wa Twitter. So stand by. So before ithiĩte gũthira nituko twĩkũnengereria nyami kwa kuma East African Breweries. Tukunengereria ngiri icio 50. Andũ acio atatũ and Karis onake ena 20,000. Yes. Maũndũ makoo magĩrĩire mũno makĩria. Nĩguo na ngiri ici twendi turauga atĩrĩrĩ. Ũgũthiĩ harĩa mwena wa M-Pesa yaku. Paybill number wĩkĩre 166877. 166877. Account name wandĩke rĩtwa Mũgithi. Amount wĩkĩre ciringi 100. Account name paybill number 166877. Account name wandĩke rĩtwa Mũgithi na amount wĩkĩre ciringi 100.
Kamuira turikirie tabarire-ini ino tuko tukituga ahotani eri o mundu ciringi 10,000 kabisa tucoke kuria Naikuru. Martin ni araiga atiriri ni aramukira thimo nyingi muno na akaigua kenete muno eroreria Kameme TV eroreri akigwa kuhihwo murio kuhitukira Kameme TV muthegi wa ruriri going down live from Raptor Sounds Mountain Mall gorofa ya pili Thika Road. Ita first officer Jeff Joroge twina DJ Kariz Odo wito Martin ni akenete muno makiria wa kuma kuria AMG Realtors. And once again I reiterate ni maraiga ati aya ti broker medagia kiria gikiao na ni kuria Naikuru Heritage Phase 2 50 by 100 okederio na shiringi 300 mamergo kirana keda, that is 399,000 shillings. Na hena kidu mareta money back guarantee ogwo ni kuga ati within 60 days okorwo nyitite title deed yaku okorwo gicokerio bia ciaku. Once again call Martin gwitokera thimo namba 0716490653. Once again horera Martin thimo 0716490653. Rodega kiugo Nakuru tobe kore 40299. Now 50,000 itikaire 150,000 shillings kuri adu atatu urio gwika tuba kiugo ekira shiringi igana rimwe woigire M-Pesa pay bill, that is 4030041 4030041. Account name Kigwa. Watatu wamebakia 50,000 shillings each. Ya kwanza imetembea, imebakia tatu 150,000 shillings. Kigwa! Huo. Ladies and gentlemen, now without any further ado, Karisto with Sabido. Urio wetu Samidori. Yes. Augire tohe twitu. Yeah? Tohe twitu. Ona bifabe ayire tohe twitu ri. Rwe head matakoragwo na head. Good head. Matakoragwo na head. Ya gwikwo medication. Au hemo. Rwe mo tawo biuka ni mo ka koro ariri. Hega bidu nyonire ei. Otumia at the head. Athuri arĩa makoragwo marũgamĩte harĩa Kenyatta Avenue ambata hau igũrũ etwo nĩ mbica marahũrwo nao kana gathuri kamũrakaririe akaronda thĩ ai kagĩ kamũrakaria akaronda thĩ acoka akoma hau igũrũ aronda gathuri thĩ acoka akoma igũrũ no kagoire thĩ tena komera gathuri sawe ndũranyita arũrire gathuri nake acoka akoma akoma hau igũrũ hau mekũrũgamĩte nacio ngwĩciria nĩ arĩa Samido iga they don't have head, they don't have good heads kana hihi mũndũ agakorwo nĩ ũndũ wa kĩlavlav agate head nĩma ĩtagwo head over heels. Yo weta wamita head over heels. Niko hiyo mutwe. Well, this is Samido live from Raptor Sounds. Kameme TV Bodheki Warure Kegwa Outdoor Arena, and once again imebakia watu watatu 50,000 shillings each. 4030041 ikira shilingi gadare mudhidi wa M-Pesa pay bill 4030041. Account name Kegwa. In the meantime, Sabido. Pandishieni Mikey.
Okay. Haya. Ndeciria atiriri Yes. kamwira microphone yake yambatitio ri utangihe muhotani ungi umwe ciringi 50,000 Yes. Once again, nä roma katåhå thimu Yes. tuone kana twatå mä rwo winai ehe tå rakiuma na kå rä a auma mwena uria ima mwena å rä a Utinengere. nä anengerwo mpe kana ndä kå nena kä rä a Tarasha reke njone kana nä gå korwo ngä tå mä rwo må hotani na tå kuga Tarasha nä hathi harä a M-Pesa paybill paybill number nä 166877 account å gekä ra rä twa Mũgithi amount å gekä ra ciringi 100 wakinyia hau ũgekĩra pin number yaku ũgeterera ũkorwo ũgĩtuĩka mũndũ wa kũhotana ciringi 10,000 kamũira tũkoretwo tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno ya kĩgwa kũhiũo mũrĩo na tũgũkorwo tũkĩhe ahotani erĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Kana ndakare nengere Samido mbeca icio ũmũnengere Ndukarakara nengera ũguo. Yes, ũrĩa nĩwe DJ ũrĩa mũraihu mũno ndakorwo na mũndũ rĩu nona arĩa ahũna hana kana kahũnu agĩthiũrũrĩ. Yes, nĩ njega. Twende kazi sasa. Gĩkĩndũ kĩrĩa kĩrĩ nguthi mũno ĩno nĩ andũ mendai mamisanaga na macemania magakisana nĩ wendo nĩ mũyũ kũrĩ thitima na ndĩrĩ rwambata kĩgunyũ anyingĩrire kĩgunyũ gĩakwa gĩa tombo gĩkĩambũrũka gwĩtaga micici na mawani kaburendi ya Samido Nilirĩrĩyo ĩkũthũthagĩre otakana gwĩtaga micici na mawani kaburendi ya Samido nĩwe ũtũmaga nĩwabote maĩ kaigua ndĩ wa 20 baĩ njũragia kairĩtu kayũkĩũmboĩ kaĩkwayanĩtwo anona ingĩ ndirĩ ndona mũndũ ĩrĩ batarĩ yaku ona ũngĩhetũkĩra thome wandĩkĩtwo kwĩna umbo karĩ itingĩkũga ĩkũgegera cikũgaga we wamwĩria gwĩtaga micici na bawani kaburendi ya Samido Nĩrirĩrĩyo ĩkũthũthagĩre otakana gwĩtaga micici na bawani kaburendi ya Samido nĩwe ũtũmaga nĩwabote maĩ kaigua ndĩ wa 20 baĩ wendo ũyũ waku ndĩgũthomera kairĩtu kana nĩ taranda nyingĩrire nyingĩra mwĩrĩ kinya hakiri-inĩ ũgĩtharia memory ya mũtwe ngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa ndoĩ nĩwe ũtũmaga ndage kũinũka kwangenia ngĩũka gwaku gwĩtaga micici na bawani kaburendi ya Samido Nĩrirĩrĩyo ĩkũthũthagĩre otakana gwĩtaga micici na bawani kaburendi ya Samido nĩwe ũtũmaga ndĩ wa 20 baĩ ngaigua ndĩ wa 40 baĩ kiro Yũi mwendo ririkana wendo witũ nawe ndokaga ngironi nĩguo tũinũkanie nawe na mwendo wakwa wandiga ũtanjugĩirie oro mwendo wakwa nĩ njũĩ ti mahĩtia maku nĩ mahĩtia mandwarĩa matũmaga kũrĩ niĩ matũma kũrĩ niĩ matiakinyagia riboti makwĩra ũrĩa mwendwa ndĩ mũru makiugaga nyekotitũ gĩkingĩ cia rũthirũ na irio cia hwaĩ-inĩ tũrĩaga kũnja matũ
Iwa matuma kurenie Akia kinyagia riboti Manjagiriria gukwira Uria mwendwa ndi muru Makiugaga nyumba itu Iki cia ruthiro Nacio irio cia hwaine Turiaga kuja matu Imaendia mĩrĩ nĩ wandiga Nĩ wathiĩ biũ mĩrĩ ngĩkwendaga Wandiga rũri-inĩ ngĩtangĩka Ona niĩ mĩrĩ ndirakwenda Ona niĩ mĩrĩ ndirakwenda kĩa biũ Imaendia mĩrĩ nĩ wandiga Nĩ wathiĩ biũ mĩrĩ ngĩkwendaga Wandiga rũri-inĩ ngĩtangĩka Ona niĩ mĩrĩ ndirakwenda Ona niĩ mĩrĩ ndirakwenda Gĩcami-inĩ ndoka itarĩ mũkenu Ici ndeto nĩ ndegumĩtheka Ici nding'ano iria mwathekaga Tũhĩti tũtwaya kũhuka Ĩroria tũhĩti tũtwĩkũ Tũkĩreraga kũmenyage Ũrarera mũthuri wa mũndũ No karera baba wa twana Ing'ano icio mũiguaga cia ndware Niĩ ndatemwo mũgatheka mũno Na mũkũiga ndĩ ndanyuire njohi Mũrĩ mwonjũria nyuaga nĩkĩ Ndĩroria tũhĩti tũtwĩkũ Maitũkĩreraga kũmenyage Ũrarera mũthuri wa mũndũ No karera baba wa twana Hina tondo na niĩ ndarĩoka hĩ Ingĩkagimara njĩtwo Sangido Nĩnjũĩ kũrĩa guothe ngereire Ngemirirano nĩimenyererwo Ndĩroria tũhĩti tũtwĩkũ Maitũkĩreraga kũmenyage Ũrarera mũthuri wa mũndũ No karera baba wa twana Gĩtondo gathenge warĩ ũkĩhĩ Ũngĩkagimara we wanjie kũina Nĩnjũĩ kũrĩa guothe ũgereire Ngemirirano nĩimenyererwo Ndĩroria tũhĩti tũtwĩkũ Maitũkĩreraga kũmenyage Ũrarera mũthuri wa mũndũ No karera baba wa twana Hĩndĩ nĩyoya rĩakwo kuĩ Ngai Oya rombire thĩno na igũrũ Ona ũngĩkanyimwo toka mũingĩ Arĩ indo itangĩenda ikaga gwakwa Ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai Gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni Na ona weka ũguo Ngai wakwa Ndũkanareke ngariganĩrwo Ndũkanareke ngariganĩrwo Hĩndĩ ndahoya gũtaũkwo nĩwe Ndikanane mwanake Uza Wanyitĩrĩire ithandũkũ rĩaku Oya reka weho kĩmũnina Ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai Gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni Na ona weka ũguo Ngai wakwa Ndũkanareke ngariganĩrwo Ndũkanareke ngariganĩrwo
Hidahoya piva otadaudi miaka yako ababa wanambie utongoria umaga kuliwe ahoya gwako ureta mbura ukananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na ona weka ũguo Ngai wakwa ukanareke ngariganĩrwo ukanareke ngariganĩrwo kuinere nyoko jigwa jiganagira rĩrĩa tũrĩ nawe origanagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona jiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe origanagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona ndakũhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe ngĩkũhũragĩra thimũ ĩyo karenga ndatũma irũa ũkanengera ciana nawe mũgima kaba kwaragia ma ndingĩkũruta kwanyu kũhote kwenda nawe mũgima kaba kwaragia ma ndingĩkũruta kwanyu kũhote kwenda ndakũhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe ngĩkũhũragĩra thimũ ĩyo karenga ndatũma irũa ũkanengera ciana nawe mũgima kaba kwaragia ma ndingĩkũruta kwanyu kũhote kwenda ndakũhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩ Samidudura nĩyoya nĩkaba igĩrĩ oti akũgarũrania maũndũ mĩkarĩ ũrĩa ndĩrenda andũ a ndũre na kĩrĩro na ruo rwa me nokaribiri wakundi wathirire gwakono kĩu kaya biũ gũtũire ũkũragia gĩtumbĩre mũhũĩ tũragakomboraga kario kuma njororoko gũkangatinda timoroa kĩũria mwarĩ wa mbugua nderwo ndũrĩkwo kainũka ngoro yakwa kiugaga mbu nĩwathire no gĩturũke tũtingĩonana rĩngĩ kaba wendo ũkĩhana ta maguta ma ngari kana ngacira ya kũruga yathira ũkaribiri gakundi wathirire gwakono kĩu kaya biũ gũtũire ũkũragia gĩtumbĩre mũhũĩ mũndũ mũthondia gĩkorwo nĩ kũhinga wahingire noe mũndũ nyone mwanake ũcio wakũhingirie nĩguo hote kũmenya wega kĩrĩa we wandigĩire ikimaitũrio rwaku ndikanage wakuga kaba wendo ũkĩhana ta maguta ma ngari kana ngacira ya kũruga yathira ũkaribiri makundi wathirire gwakono kĩu kaya biũ gũtũire ũkũragia gĩtumbĩre mũhũĩ
Kabokianjirite baby nikinyitie kĩrathi andũ reke tũmenyerane coke wĩtue ndũnjũĩ cira wa wendo ndũrĩ mũico no Ngai ũĩ wega mwarĩ mwega geraga kwambia tokorwo ndwarĩ wakwa kaba wendo ũngĩhana ta maguta ma ngari kana ngaci ĩrĩa ya kũruga ethiro karibiru makunde wathirire gwakono kĩu kaya biũ kĩhutĩire ũkũrage tũtumbĩre mwendo ndigakwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo rĩa witũ baby akiri nĩ mwendo ndigakwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo rĩa witũ baby Yutumaga jiganire ngoro-inĩ baby Yutumaga jiganire nĩũtangĩmenya Yutumaga jiganire ngoro-inĩ njakiri-inĩ ngũragia mũthenya wa kerĩ tũikaranie Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa Nĩnjũĩ wananyũhũrio nĩ ũndũ wakwa Yangu kwera oate mwatiririe baby Tena gũtirĩke akimaega Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa Nĩnjũĩ wananyũhũrio nĩ ũndũ wakwa Yangu kwera oate mwatiririe baby Tena gũtirĩke akimaega Nĩtũtũmaga jiganĩre ngoro-inĩ baby Nĩtũtũmaga jiganĩre nĩũtangĩmenya Wendo tũmaga jiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ ngũragia mũthenya wa kerĩ tũikaranie Gũtwara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtwe mwenda rĩ naguo ndwatũragĩra Ndĩũragia mũthenya ũgakinya rĩ njakiri-inĩ ndĩtwo wakwa rĩtwa Kimũnĩũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtĩ mwenda rĩ naguo ndwatũragĩra Ndĩũragia mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ njakiri-inĩ rĩtwa wakwa njĩtwo Hĩndĩ ũtũmaga jiganĩre ngoro-inĩ baby Ũtũmaga jiganĩre nĩũtangĩmenya Wendo ũtũmaga jiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ ngũragia mũthenya wa kerĩ Ndari no tũikaranie Iwe ciragia niĩ ndĩ millionaire Mũndũ wa garũrũko ta niĩ ndĩkĩona mweri Waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte Waigua nĩ ũgũthiĩ nari wĩna marũa Iga kũndwara ibindi ndwara cece Reke ndĩthũe harĩa ndĩngũkinyĩra Ngĩkũinũkia gĩcagi Gwakinya kuo ngĩkuonia kĩoro gitũ Gũikarage kuo kaira njake nyũmba Na ngĩkuonia ngurumo ya kũhanda mĩeo Wokire gwakwa ngĩkũinũkia gĩcagi Gwakinya kuo ngĩkuonia kĩoro gitũ Gĩikarage kuo kaira njake nyũmba Na ngĩkuonia ngurumo ya kũhanda mĩeo Waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte Waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa Iga kũndwara ibindi ndwara cece Reke ndĩthũe harĩa ndĩngũkinyĩra Akorwo mwendwa eno
uririkane muceretie nyaururu kiruramo-inĩ ndakwĩrire wakwa nĩ wa mĩero ũkeubwo maitho-inĩ rĩrĩa ndeumĩte waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndarĩ wĩna marora tiga kũndwara ibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa nĩngũkinyĩra gũcoka kũigua atĩ nĩũrohanĩrĩra ũkĩmbĩrĩria thĩna ũrĩa ũrĩ gwitũ ndakwĩrire rĩrĩ wakwa nĩ wa mĩaro ũtonga ndari nĩ gũcario caragio waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari na marũa tiga kũndwara ibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa ndĩngũkinyĩra mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ mũkwĩcurie ũtũmaga mũndũ anyue marathioni erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ one ũrĩa narĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana gũtiga kũmũte mũikie mũikaranie nĩwahotwo kwĩrehere mũnyaka mũciĩ Igi maikaga megathirange Uina mĩciĩ yao ĩtũraga hakuhĩ Mũirĩtu ũcio ti-itherũ nĩkwendete Narĩ mwanake onaga hana tawe Iye ũkuona hanaga tathũka kĩongo Gĩtiga kũmũrenga Samido muoe One ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana gĩtiga kũmũte mũikie mũikaranie nĩwahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ aingĩ maikaga megathirange na mĩciĩ yao ĩtũraga hakuhĩ Mwĩra kakĩhika ũtwe na mwana ĩna mwendo na mwana wake mwende mũgũnda mũnoru ũmenyagwo na magetha gũthĩthũra ng'ombe na rende mũkamo one ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana gĩtiga kũmũte mũikie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ Igi maikaga megathirange Uina mĩciĩ yao ĩtũraga hakuhĩ Iwanarua na narũmenya na nakĩo ndaiga ndĩarie akanyuĩrĩire ndĩwĩambe na gatinĩ karĩrĩte na ningĩ mũthiĩrwo ũine na ũrĩa rĩthũcĩrwo mũgũ na mũherithia ngĩanda ngĩkĩgiria nĩkaguũnũka na mũherithia ngĩanda ngĩkĩgiria nĩkaguũnũka Ĩreke ngũuge mũkono ona gĩkũyũ nĩire ona nyoki nĩgĩtũire okaga nĩgĩwaki thutha wa gũtuma tũthio na gũteithia neti waki ya wendo wa mambire nĩwe nĩwacoka mũciĩ ya wendo wa mambire nĩwe nĩwacoka inikio wa mama ndaua cora na nyanĩrĩre nĩwe ngũikĩra gĩũke mwendwa oinyairo wona ta gũkua ũregaregeria mwendwa ngĩthia marĩgwĩrĩ igũrũ ano hunjũke ando ĩcawa hunjũ wa mwĩrĩ ndigũkĩgandari wendo wĩcama kĩrĩrĩ kĩũgũkĩ mwendwa uthio onawe kuga arĩ kĩmwendwa nginya njererũke mwendwa uthio onawe kuga arĩ kĩmwendwa nginya njererũke
makwa na maubole ndeto zitutwe nawe makenjĩrĩria gũciaria atĩ nĩmatũpambao na kũhũthia wendo waku makaiga ndĩ kĩndũ kĩoyo na nĩnjanũkĩte wendo wega nĩ ũrĩa wa thakame na nĩnjanũkĩte wendo wega nĩ ũrĩa wa thakame ndĩratũire kũthaithĩtio kanjĩra nyambe ndĩ njaro ithe nene ta irio kũira ũthũkagia acia mbara kwĩraga ndĩ mũhunjũ kũtamati kĩrĩa kĩmenagĩrwo gĩake nĩkĩo kĩmĩgũma kĩrĩa kĩmenagĩrwo gĩake nĩkĩo kĩmĩgũma inĩkĩo mama nĩndaua thara na nyonĩrĩre nĩwe kũikĩra gĩũke mwendwa oine iyo wona takũkua ũregaregeria mwendwa kĩjia warĩ wĩrĩ igũrũ anounjũke endo wĩsawa hunjũ wake igũkĩra ndari wendo wĩcama kĩrĩrĩ kĩũgũ gĩcami ndũutio onawe kuga arĩ kĩmwendwa utio onawe kuga arĩ kĩmwendwa nginya njereruke ndĩronete njeterere ruge na wĩihũre na mũndũ angĩrira gũtio ndũngĩna kũbati nĩngũcoka ndũme athuri mamenye atĩ ndũnakunga nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ tondũ mĩaka no era nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ tondũ mĩaka no era nĩmatũhonie kũheo ndĩratandi kũigua rĩngĩ rĩu nĩndĩcũranĩtie ngona kaba wendo tondũ kwerirwo koja umiza mathiko na mũnyaka wa mũndũ ndũrĩ ndũkamũhĩtũka na mũnyaka wa mũndũ ndũrĩ ndũkamũhĩtũka inĩkĩo mama nĩndaua coro na nyonĩrĩre nĩwe kũikĩra gĩũke njĩciĩ ũinya iyo wona ta ngũkua ũregaregerie mwendwa kĩnjia warĩ wĩrĩ igũrũ anounjũke endo wĩcama hunjũ wa mwĩrĩ igũkĩra ndari wendo wĩcama mwendwa warĩ kĩmwendwa warĩ kĩmwendwa nginya njereruke mwendwa utio onawe kuga arĩ kĩmwendwa nginya njereruke nĩmwanjiguĩra tha Aboi kario hau gũkwĩrĩtie ũhoro wa EAB nĩmarugũrĩtie cuba njerũ ya plastic yes na nĩtũkũrĩtie woni nĩcia kũheana agathũri mũtwe mwega icio cia plastic no ngoragĩcokia kweli rũracokia warĩkia kũnyua ndohi ũkagĩraga nayo iria githĩ tiguo akĩrĩ guo kana gũtahĩrĩra maĩ not now Twitter-inĩ rĩ nĩtuma na ahotani atano na hena mũndũ wĩtagwo Joyce Njeri ũcio nĩ mũhotani wa mbere kuma Twitter Maxwell Wamboi thank you very much indeed ũcio nĩ mũhotani wa kerĩ Shine Pato watatu thĩinĩ wa Twitter Peter Ngoge thĩinĩ wa Twitter Morris Ngige thĩinĩ wa Twitter so acio nĩ arĩa mahotana thĩinĩ wa Twitter tũingĩre thĩinĩ wa Facebook na ahotani nĩ waya AC Love Njoroge Bogwa wa Carl Wayne Maggie Mbogo Ann Maina Mary Kariri acio nĩ ahotani a Facebook nĩgũkorwo gĩcoka oro rĩngĩ nĩgetha tũneane ahotani arĩa mahotana thĩinĩ wa SMS 21182 thank you very much indeed na tũgũkũrĩtie woni waku wĩgiĩ cuba ĩno njerũ ya EABL ĩno yumĩte we say they are the kings of innovation and tũraiga atĩ EABL kongoi well done and keep it up asante sana tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩneana ahotani angĩ atano kuma SMS 21182 and then
turekereire na muhotani wa ciringi 50,000 Karis onake ena ahotani ake ria ciringi 10,000 o mundu. Fantastic. Yes. Now Samido, uendelee, do what you know best. Ina tomeirwo marũa nĩ aratakwa kenarĩ kũndũ kwarĩ na pate na makĩnjĩra ndikanatige ngita kamaũrĩra ndacia macindano makĩona marũa ti maiganu nĩ wega moke tuonane makĩnjĩra Samido wa Irimũ nĩ mũnyaka nĩ ũndũ wa ũkũra. Utwari muthenya wa Jumapili kiona ndiwe andikinyie kuo keonere kiria kuganagwo ndainuka ngaheana rũgano ngĩraga thenge Ngai na ndwara oe manjanga no niĩ njoe ngita tũthiĩ tũkamanengere ikeno mũndũ ũmwe ndeagĩrĩrwo njĩra. Gĩkuĩte ngita na mũkwanjũ ĩgathenge manyaka na kondi tũgĩkinya itũra rĩa Kameme twakorire twetereirwo ta mbathi twakinya gathenge gĩkĩnjĩra ĩweka wega Samido wa Irimũ ĩno merĩ na mandĩ wakenia ikiuma na iria na wĩitĩrĩria na twakinya twakenire mũno kwarĩire twathaka tondũ theri wao wakagia tata gũtiarĩ ta ndaũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama rĩa enagia ta nyanya eiga njoru cine yũrĩ gũciarwo Unise igũrũ igĩikara kwa memba nacio kumba ikĩ tĩe thingo Samido wandimũ akĩigĩrĩrwo thũti nĩ kwarĩmwo tũkĩinũka nĩ tũimagaririo nĩ irĩtu moigage Samido wandimũ nĩ tũgatinangie gacunjĩ o mũndũ inokia kwa ũrĩa kaigua. Iripodoro nĩ ta ibuku itũ nĩ mũmbi irĩtu ndoĩ ndĩ mũnini tiũĩkoreire nako gũtirĩ thogora itangĩrĩa ndĩkone rĩngĩ andũ moigaga nĩ gatene na niĩ ngũiga kaba tene ũiĩ woi mũmbi nĩ worire wathũkia thaka wakĩmerera nĩ kiugo baconi nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmĩnyuire ũgĩkĩra baba witũ. Itirĩ ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni nĩwoĩ kuga ĩkanaca ndakatĩoguo ndũmenyaga rũkĩera kana rũkĩhacĩka ũiĩ woi mũmbi nĩworire wathũkia thaka wakĩmerera nĩ kiugo baconi nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmĩnyuire ũgĩkĩra baba witũ. Ndumaga na mbarĩ ya meciria yaku marware natumikinya Nyandarũa na rĩka kuona rĩngĩ kũrĩre ngito kĩinaga ũrĩa wamenyeretie nĩtũ ĩno njage gũkuona mu nĩ waturũkirie ũiĩ woi mũmbi nĩ worire wathũkia thaka wakĩmerera nĩ kiugo baconi nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ
tondũ rĩu akĩmĩnyuire ũgĩkĩra baba witũ. Ndirĩ ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcwaracwaraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni, na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future, no rĩu ndũmenyaga ndũkĩera kana ndũkĩhacĩka. Ũiye woi Bobi nĩworire wathũkia thaka wa kĩmerera nĩkiuga baconi, nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ, tondũ rĩu akĩmĩnyuire ũgĩkĩra baba witũ. Wĩtumaga thabarĩ ya meciria yaku marware, natumikinya nyandarwa na rĩka kuona rĩngĩ, ngũrĩre ngitoke inago rĩa wamenyeretie, ondĩtũ ĩno njage gũkuona munĩ waturũkirie. Ũiye woi Bobi nĩworire wathũkia thaka wa kĩmerera nĩkiuga baconi, nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ, tondũ rĩu akĩmĩnyuire ũgĩkĩra baba witũ. Irũmba rũrũ nĩ ta ibuku ritũ nĩ mũmbi, rĩtuto ĩndĩ mũnini ndiũĩkorĩire nako, gũtirĩ thogora itangĩrĩa ndĩkone rĩngĩ, andũ moigaga karĩ gatene no niĩ ngũiga kama tene. Ũiye woi Bobi nĩworire wathũkia thaka wa kĩmerera nĩkiuga baconi, nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ, tondũ rĩu akĩmĩnyuire ũgĩkĩra baba witũ. Hĩndĩ mũthenya wakĩire nĩtũkĩendana nawe nĩũndũ wa biacara yakwa ĩrĩa ndarĩ nayo, ndingĩona guo nĩ ũngĩhũre na tũtigane, biacara ĩharĩte na ndũrenda kũiguithio. Wĩ mũirĩtu ririkana ndakoneire gĩkomba njũkĩte kũhũra ndĩtu bathiĩ ngendie thĩka, ũrata wa mĩtumbo gĩũko gĩtuĩka wendo, naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ. Ĩ Wairimu gĩgĩkũnjũka narua nayo ĩthiaga narua, ngĩgũtua nyina wa maitũ na itakũrĩmĩire. Ndanjirie kuona ũgwati ndona ngari ĩgĩtoga, ĩndĩ ĩyo ngĩririkana ndiathimĩte rĩiro. Nĩndamenyire nĩ kuoma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrire ũrimũ ũkaga thutha na rĩkorwo nĩ ndoĩ. Nĩwanyonaga gĩkomba ona ũrĩa ndĩhumbĩte, ũkona ihinda rĩngĩ mwenye thĩka-inĩ. Nĩwanyonaga Nairobi ona ũrĩa ndĩhumbĩte, ũkona ihinda rĩngĩ mwenye Kenya mpya.
karitire mwagona mocio Githukaga muthenya wa iki Gitundikaga ena murwaru Githiraga matũrũri ũthoni Gĩtukagĩrĩria mwetereri Nokĩo ndĩroiga karitire mwagona mwaciona Ndaiguĩte Nairobi thaa ithatũ Ngũmanĩirwo nĩ mwarĩ wa maitũ Mahĩtanĩtie na mũthuriwe Gĩthima wĩiro nginya maguta Akĩraga thenge nyumagarie Naguo mwĩra cia mĩaraho ndĩrĩa karatina Kana nginya thĩka kwa mainamu Ngĩona airĩtu arĩ na mathandũkũ Ũmwe akĩnjĩra tago Ngĩmoria barorete Makĩnjĩra marathiĩ Mũrang'a Takĩicaina gathenge angĩmenya nĩ tũgutwo Tũgĩthiĩ ũguo tũgĩteretaga Ndaciũririe marĩtwa macio Ũmwe akĩnjĩra tago wa Njikũ Ũcio ũngĩ akiuga tago wa Mbũi Sutinae Mwĩmbĩte Meru Cukuru mainũka Gĩkuma Thĩka nginya Marago Ndũkĩiguire kũnũka na cere Tigano gazeti na maguta Twakinya Marago akĩrũgama Makĩrĩa Meru na niĩ thabutha Nao atumia moranagia Samido nĩ ũrĩkũ Twakinya Mũrang'a makĩnjĩra Ndĩmatware thitĩnji ya Abathi Na hau nĩo mamenyeire atĩ Ndĩniĩ Samido Kanyaka Ndeto Aigua ngĩtwo nĩ makonda gĩtarĩ Tũgĩtigana Wambũi kaba tũngĩathiĩ nake Mĩaka yakwa kuona ndwerathie Ndĩna ndirenda maũndũ maingĩ Nĩkĩo ndoiga gwetha kairĩtu kahĩnju Gatarĩ na maũndũ maingĩ Kamenya kũruga cai-inĩ ũguo Kamenya gũcĩra cai-inĩ ũguo Na nĩkĩo ndona akũhikia Jaici wa mama Ona karega gũkaracĩria Ngeitha Samido ndoiga akũhikia Jaici wa mama Uchumi naguo ũgagĩthũka Nĩkĩo ndoiga gwetha kairĩtu gaceke Gatarĩ na mĩrĩire mĩingĩ Arĩa mandathi merĩ gakaona Arĩa mandathi merĩ gakaona Ĩna nĩkĩo ndoiga ĩkũhikia Jaici kamama Ona karega ĩkũkaracĩria Ngeitha Samido ndoiga akũhikia Jaici wa mama Ĩno korona nguona ndwerathi Na kũhara no kĩharĩte Ĩndĩkĩo ndona gwetha kairĩtu gaceke Gatarĩ na mĩrĩire mĩingĩ Ĩkarĩa indathi gakaona Karĩa mandathi gakaona
Jaycee mama Wisami dodaiga kuikia Jaycee mama Wipalewana kukara seria Kenya Wisami dodaiga kuikia Jaycee mama Twadira Nairobi nawe Twadira Nairobi nawe Tumeta kwa nyuka ngema uenetia tendera kwandikwa wera Gutiga koe ni goti gathenge Gutiga koe ni goti Gutiga koe ni goti Ndaigire nyumba kĩhika na itĩ mũgwanja Natwakinya kamukunji gathenge Natwakinya kamukunji Nĩndakwĩrire nĩtuohanwo nĩ mũrũ wa maitũ mena mũtumia wake Gũtiga koe nĩ goti kĩmwana Gũtiga koe nĩ goti Gũtiga koe nĩ goti Ndaigire nyũmba kĩhinga na itĩ mũgwanja Nathaitha tũcio tuko mwana Nathaitha tũcio tuko Gĩndingĩconoka nĩ thũri nĩ ũĩ wega nĩ wandutĩire kĩhinda Gũtiga koe nĩ goti Gũtiga koe nĩ goti Gũtiga koe nĩ goti Ndaigire nyũmba kĩhinga na itĩ mũgwanja Twaria sangitire onake Tiga itherũ Jebu Tiga itherũ Rebia icio mani Rebia icio Haya Halo Jaba Muthuri wĩtagwo atĩa Uma kũ brother Loudspeaker Hello Dina mbere na kwaria Nĩwona kĩndũ thimũ-inĩ Oh 50 Ũraigua atĩa rĩu kahinda gaka O kũrũgia Rũgia biũ na 50 Thank you mũno my brother no thiĩ na mbere na gũthaka Na nĩ 4030041 Now East African Breweries nĩgũkũrĩtie kĩũria Na nĩ ndamũkĩra SMSs Uma kũrĩa 21182 Na andũ aya ahotani me haha Reke marore haraka. Thank you very much mũndũ wa digital Now SMSs The 5 winners we have Pesh kutoka Mombasa Asante sana Nemo from Embu Thank you very much indeed Liza Thuku Asante sana Rosie Asante sana from Thika Sharon Kuma Utawala Thank you very much indeed and congratulations and mambo ni mazuri tena sana na zaidi Tukureti horo wa woni waku Wegie EABL kurugoria shuva ya plastic nyodo wa kinywaji mwedete kuburudika tena sana na zaidi DJ Karis Nimona hotani yeri Kabisa
aria mekuhota ciringi 10,000 Eh? na mbeca ici uguciamukagira kugerera haria mwena wa M-Pesa paybill number 166877 account name ugwandika ritwa mugithi ugekira ciringi 100 na ndatumirwo ahotani eri wa mbere etagwo Janet Joki namba yake yambĩtie na 077 574 na muhotani wa keri aretwo Johnson Kariuki namba yake yambĩtie na 0720445 tukuritie atiriri tukwirite uthi hara thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wandike 166877 account name wandike ritwa mugithi wikire ciringi 100 uguo ahotania a muthenya wa muthi ni Anjoki 077574 nake muhotani wake aretwo Johnson Kariuki 0720445 na tugaikwirwo na muthenya wa Saturday no giukite ri to tugaikorwo na mbeca Kabisa. yes Muhotani wa gatano etagwo Samido Mushoki ni ahota ciringi 10. Itherå rä u nä rä o rä atåmire Ladies and gentlemen, AMG Realtors, Korea Naikuru. AMG Realtors, Kuma Korea Moshiwa Naikuru, Heritage Phase 2, 50 by 100 at 399,000 shillings. Mena money back on title deed. Nikugate wana wagate title deed after 60 days. Okashokerio bia ciaku. Horera mati ni thimo 0716 490 nige ciringi 50,000 nä handå itaranyita å kaheo må gå nda na å gacokerio mbia ciaku kana ihi wona wagura mũgũnda rĩ within 60 days okorwo ndũkorwo nengeretwo your title deed ũgacokerio mbia ũguo nĩ ta kuga thikũ 60 itingĩkinya ũtarĩ na title. Very good. Ndũkehere haha rĩu rĩ nao andũ metagwo Inua Maisha 4030041 ĩkĩra ciringi 100 hau account name Kegwa twende kazi.
ndigũcindana nawe ningĩhota gũtigana nawe ĩka ũrĩa wothe ũrenda na ngoro yakwa anga nĩma ndikoragwo mũtwe mwega Susi endari nĩndĩgo ngarĩra norĩria ndonye kana mũkĩaragia na your sister agĩkũria ndĩkĩũtĩkanagio guo wamwĩrire ũcio tiganaga nake nĩwonaga ndakoragwo mũtwe mwega nĩmagũtire mũndũ wĩ mũtwe mwega ũkĩgereria mĩgũinĩ mwekeri ũkĩhĩtĩria nyonaga ũgĩkorega ndakwĩrorera citinda mweri ũrĩnja ndingĩhota ndari gũcindana nawe ndingĩhota gũtigana nawe ĩka ũrĩa wothe ũrenda na ngoro yakwa anga nĩma ndikoragwo mũtwe mwega Susi endari nĩndĩgo ngarĩra norĩria ndonye anga nĩtaguo nyoki wainũkire ndũgĩtema wĩ mũrĩu ngĩiyũria ngĩkoigata maitũgua ũrĩire thimũ gũgĩthera akĩnjũria kana nĩndĩ mũtwe mwega mũthenya ũrĩa wahendirie wĩ mũrwaru nĩ icio gĩkũhe mbeca cia ndawa acokire ona mĩcambo ciku mwĩna Jose njui ya Jamanenos ndingĩhota ndari gũcindana nawe ndingĩhota gũtigana nawe ĩka ũrĩa wothe ũrenda na ngoro yakwa anga nĩma ndikoragwo mũtwe mwega Susi endari nĩndĩũĩgo ngarĩra norĩria ndonye wambire mũndũ wagenaga thago ĩkĩondokaga kũrĩ we rũcinĩ o mũthenya na bata mwerũ na rĩmwe rĩngĩ ndĩ mbere yaku Jehova ngĩhoya mũno kũgĩa ndũgũ nawe nĩgetha mahũthĩrwo nĩ mũtũũro nawe atua gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya teno ndĩhona ingĩona riũa rĩgĩkara rĩrĩa rĩũru tũndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩramatĩndĩka Daudi wamũiyũkirie rũri-inĩ na mũndũ irĩra mbara nyingĩ wanamwĩka mĩma nyingĩ andũ makagega ona kwĩhĩtĩria Ngai tondũ mwĩndũ nĩwaiyũaga mũno mũno kũmũigua nĩwaiyũaga kũmũrekera na ihenya ndawa yatua gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya teno ndĩhona ingĩona riũa rĩgĩkara rĩrĩa rĩũru tũndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩramatĩndĩka andĩko maku nĩmoigaga ndũgeragio na mũrata guo Gideoni nĩakũgeririe akĩiga rũũa na gĩkwĩra koraime nĩkũmenya atĩ kũna wĩ hamwe nake agĩthiĩ mbara nĩamenyaga nĩkũhota ona niĩ mbara no nyende ngoragwo cua ndawa yatua gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya teno ndĩhona ingĩona riũa rĩgĩkara rĩrĩa rĩũru tũndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩramatĩndĩka
agasiugo ndikanaine matuhu ikekanyia nyiro kanjiuragia oithe njata yakwa ndikanonwo nĩ thũ ithaga njata yakwa mandikanonwo naoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya teno ndĩhona ikiona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru nĩnduguo nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikaruga kĩheo gĩkĩ gĩa kũina nĩwe waheire ikagĩrĩrio nĩ ciana nginya andũ agima heaga ciugo ndikanaine matũhũ ingĩkanyia nyitĩrwo kanjiũragia oithe njata yakwa ndikanonwo nĩ thũ ithaga njata yakwa mandikanonwo ndaoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya teno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru nĩnduguo nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikaruga ndaoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya teno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru nĩnduguo nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikaruga Resi, te toy cara de ti.
ndĩra tũtisi ona korwo nĩ twatiganire ona tũu nĩ thakame yakwa ona tũu nĩ thakame yakwa wandigirio kĩika kũgĩ iguaga atĩ nĩ mũthũngũ ũhoro ndũmbĩtwo nĩ wakwa nĩ wanjũragire ngoro tena tona ndĩtũgeithie kũigua ta ndĩra tũtisi ona korwo nĩ twatiganire ona tũu nĩ thakame yakwa ona tũu nĩ thakame yakwa ndire na bata nawe arathano nginya rĩthũe ũmana mayũkaga thĩ makinĩ nyingĩ iria-inĩ tena tona ndĩtũgeithie ngĩigua ta ndĩra tũtisi ona korwo nĩ twatiganire ona tũu nĩ thakame yakwa ona tũu nĩ thakame yakwa ndire na bata nawe arathano nginya rĩthũe ũmana mayũkaga thĩ makinĩ nyingĩ iria-inĩ Mwago ũyũ ũreheirwo nĩ Tusker Lager na Tusker Cider. Umako niki wagu nĩ gũkorwo kinyĩte gũkũ thaa 4 kaĩ ndĩaga ndangari reke ngwire mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress abohĩnjio nĩ maku awĩ together ũramaanisha atĩa kenjokere ndina mood cia gũkwarĩria nĩ gũte gũtheri niĩ ona nĩ ũranjagira kĩene nĩ maũndũ marĩkũ wambia bure kabisa no raruma nĩ atĩ ũngĩka tumie kanua kau kagũtuire mata kaũkire kũnjirithia igua rĩu no wambia gwĩka ũwa na mũcere na koro wĩna guo